Asante sana. Rupa pasi. Ndara tugiye na mbere before tugiye na mbere. Muthuri wetagwo Waweru wa Eveready. Waweru ukaha Waweru na ihenya. Waweru wa Eveready. Waweru ukotenyerete Waweru wa Eveready na ihenya. Yeni. Hiyo muthuri we umuone. Muthuri umurona haha. Uyu niwe utoire ugureire muthe twangana ngudawa tumugurire muthe ukaha Waweru tukurisi. Ono toyo mugureire dawa niguo na muthuri uyu tondu wa giko kiu etiguo eti wega tomu appreciate nake thaici muona Ngai amuririkane na muhe miaka mingi teo hete wanganangu na tumugerai tugai dawa 1 2 3 muge weba sawa haya 1 2 3 asante thank you so much ekwaye nesi badala papasi mudogo tuwe chaidi bulu nitondo tuina aini aingi muno oko mabanga uguo mahana na nino ndikwamba kwaria utuhe aini atatu wega wigireire na tukira go celebrate muthuru wa inaga miaka ya tene wa nyimbo cia nguroyo mwitekere tuthie kuria kaunti ya Murang'a ndimurehere muthuri wetagwo Chania Liva wapi kelele ya Kelia. Haya kumbe sana.
Hena kambuni etagwo Auto Empire mwene etagwo Kibathi ni ahena 10,000 uria muthuri ucio rwiro wega nena inamba ya thimu please nigetha ikirio wapi kelele ya CDM Kirato haya nena inamba ya thimu aikirio 10,000 ni Auto twende kazi CDM Wapindulia Moses Kuria Wapindulia Kajiko oya guoko iguru oya guoko iguru oya moko mere mundu wothe wendete Ngai moko mere mundu wothe wendete moko mere na moko mere iguru nigetha tukiina no rwa muico tukorwo ni guthie tuke moko uga na wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ hingo ciothe tene na tene. Mũini wa mũico Ndibur, mũini wa mũico no nĩ mwĩharĩirie. Mũini wa mũico no etagwo Ndibur, mũini wa mũico Ndibur. Twende kazi tafadhali, twende kazi mwimbaji wa mwisho, twende kazi, twende kazi, twende kazi Ndibur. Haya, twina mũndũ etagwo Timo Now, Timo Now wabidulia Timo na mbolo
Kegwete horo wa Maina ndagĩka ĩmwe. Ũyũ nĩwe chairman wa Tamko Sacco na manyitanĩire na Waweru rĩrĩa aruta indo cia Wanganangũ igũre ndawa anengagĩra chairman Maina nake Eva agakinyia. Githĩ ndekaga wega? Mũtikĩmũ appreciate na rũhũrũ wega. Thank you chairman. Haya, hũtigina chairman tanigetha rũhũrũ wega nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra aini. Thank you. Na njĩra njega. Thank you mũno chairman. Twatigia andũ erĩ peke yake. Nĩgetha twarĩkia twĩta mheshimiwa KK tondũ gũkũ gwake mũcatha atũnyite ũgeni na tondũ twaina nyĩmbo cia athuri hau kabere ndĩmarehere mwanake wĩna mĩaka 18 kuma hĩndĩ ĩrĩa I'm